kuri kuboni mzee muratu anaki urukeana atia na urio gwe haya usoke muhere muratiri niona ta murathi kundu wa moria haya hena mudu da kuheruda angikorwo waikarania na mudu dana kugeithia dana kwarini na dana gutheka ehera mudu ucio mutigiteithania nake utoroini yoro ama mudu takikugeithia ri atakikwarĩria ri no muikarania nake mudu wageithio ni mudu mariganiti ni guoko iguru wa guoko guo na iguru angikorwo ndura mwitigira munyite guoko oni guo aya guoke gwake iguru guo mwegeke na guoko kungi egeka mutumia wene ni ukuona uria ukuona ni utanyita wega tuka munyite ugeni thiini wa giikaro giki na muigue munyitite ugeni ni tondu wa wendo wa mwathani gitumi kiria tukite guku tukite kwira ngai ni wega tondu ngai ni ekite maundu ma kugegania na ngai ekite maundu ma kugegania ri ni abatie kwambarario ni hamaritwa makwa ni njitagwo Ngugi wa Karanja na Ngugi wa Karanja arutaga wira wa gutangatha ndutaga wira kuria gwa Kameme kibindi gitagwo Kwibanga ndiukaga Sunday utuku kwambiria thaa inya cia utuku ciana ciakoma ndikere uria tari onani ngiihurega nimeragira Kwibanga inyui na muri ahonoku nimukona ngai na maithi so uhoro ucio ni ungenagia muno na ni tondu wa wega wa ngai ni hetwo kawira kangi ndutaga ni kindu gitagwo YouTube wira ucio ngi YouTube YouTube ni ukorwo kwina kindu gitagwo TV cikoragwo kuo riu maundu ni matuikire digital reke ndaririe maitu YouTube ni kii YouTube mundu ina thimu itagwo smartphone maitu ni na smartphone atiga ni na smartphone akugana na atia haya haya rĩu rĩ tigai kũmũthekerera haya nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo smartphone taima smart taiga smartphone maitũ smartphone ni smartphone haya ndĩkete mũtaarĩrie wega tigai gũtheka maitũ gatĩrĩrĩ smartphone smartphone yes mũrĩirwo nĩ ageria arĩ wa wena kĩndũ gĩtagwo smartphone rĩ nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo thimũ na thimũ maitũ nĩ ũraigua kĩndũ gĩtagwo YouTube ate daiga doi YouTube ugai YouTube YouTube yes ni amenya mwora ikarukega leo thini wa YouTube iyo ni kuri na TV itagwo Ngugi wa Karanja MCTV ungithi angikorwo thimu yaku ni korogwo na internet wethe kindu gitagwo Ngugi wa Karanja MCTV kindu kira na fatara tu no subscribe kuni ko tukaga ngano na tweka ngano tukota gucenjia mituri ya andu ingi muno otora kungihoteteka ha kuhonoka ndi muhonoku no ucio uraria riu ni ugoka na makobia mega ou ni hindi akinya ni seneta kuai seneta rohe ni akinya one uguo seneta mwere ni akona ngai so ni tondu wa uhoro ucio na ni ndi muhonoku na ndi muhonoku onongorwo ndingigitwo ndi ho I mean idufia guko ligana kuria ume umete woroso ni ugenagia muno ni tondu wa gukorwo tukiruta wira ku ni kungeya twete utungata wa kuhota guthii kundu ngurani ngurani ni getha tuhote gucenjagia miture ya andu tuaria kungihoteteka ni ngwenda kugweta haha tukiambiriria ni getha mundu wothe anyite gitumi gia tuke guku ithui tutirutaga siasa gutire giti ona kimwe turenda ona kimwe gutire giti tureka atia andu aingi muno tukumenyerekete andu gwĩtagwo handũ atĩ nĩ mwana siasa tondũ nĩ arenda gĩtĩ mũgathiĩ ithuĩ gũtirĩ gĩtĩ nĩ mwanyita wega ithuĩ tũrehe andũ a wendi mwega na andũ a wendi mwega tũkĩte kũmuonithia atĩrĩrĩ Jesu Kristo arĩ o kuo na no araruta wĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ ake ũguo noguo tũkire gwĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ĩro ũcio ũngĩ aya matirenda gĩtĩ nĩ ega mwĩre ũguo aya matirenda gĩtĩ nĩ ega hau gĩtĩ nĩ ega nĩ twanyitana ni getha tondu ndamenya ni njumo ci mwa itura ri ni atumanite kana atia athii murie ni atia kurathi na mbere ni athii erwo tutirenda gite ni kiau ni giake kana atia ora mwa ora ndari ndi ngi muka muthura ni getha hota kumurutira wi ithu tuka kumuonia Jesu Kristo we kuona ni aruta wira gutiri undu ngi tondu maundu maria tukire gwika guku gutiri mundu ungi uta gucenjeria mundu muturire tigo Kristo we mwene ngai uyu uturaga tene na tene tũthurĩte andũ kuma nja mĩaka mĩingĩ mũno kumanire na mũtũrĩre waku ndũrĩ wacenjia na kũringithania na mũtumia ũrĩa watũire uraga mĩaka mĩingĩ mũno maandĩko moigaga atĩrĩrĩ atĩ mũtumia ũcio athiĩte kuona andũ aingĩ mũno no ndarĩ ateithĩka no
nilego mani na Jesu Kristu muturire wake ugicenjia gwenda ukomeria gwenda atiriri ona emuthe nyomo waku no ugakie tondu kuri ngai uturaga muoyo leo ndo makinyita maundu mothe ati ndaigaje tagwatia beautiful hau ndo anyita na tugithi na mbere ndera kumutani ni kigitumite tuke thini wa gikaro giki tukite thini wa gikaro giki ni tondu ni tukwenda kwira ngai ni wega ni tukire thini wa gikaro giki mwathi mahuti ni gwika atia Ogone wa kukumane na haduda. Ndiye, nitokire thini wa gikaro giki. Na tuka thini wa gikaro giki. Tukire guku tabiki ta igatu ni gatothiru. Like 3 weeks ago. Na tukire guku de da huruo di munu mudu chakwa muhia ni chunye gukani ku muhekanya. Na nigeta rugano rufuatane. Muhia ni gwenda ukihaha. Ujire ni atia wajiri ni kitha tuji tuikaniti uguo ni kitha tumutariri hali uhoro wiki iti atia maina maikarofa nige DJ mwenye dina bani gugu itahida lea kulia kinya continue tuwa kagoku uli tuwa kolire mudu itogo Mr. Kamande na mutumia wake na tuwa mukolire nasi yake tuwa kagoku uli tuwa kilina mutugatiri uyu itogo mutugatiri Kimani na hida tuwa kile dini wangi karugiki tukikuwa siana siya Mr. Kamande na Mr. Kamande ni ubele ya mara ikalahale ni mwune mwami ya unainiwe ii hali ya rugoko ni ubele ya tuwa kwa lili hali yoguo ni nyoba adhiru daru kagu nuna nyoba kira kakira kikwa na gali ya kuhuragi kaku igana ni uehano uguo ati yana mudu etora darafata rauna kutido kemenyani kukile no usudio usudio uguo wakaitari wake mani wadhi eko nuna yule Ole ni asono kaga, ono wala koma. Leure, ni detuo kio tue karuga noli. Tue karuga, leu tuo na maudu mara tukio na atiriri. Ni kitu kisoka tuki kikaraga. Waro asia na, wanimari ya gwone ki? Ni bitu. Leure, tuo na nyobe ure hana. Na kile kia tumaga tuo, kile kia tumietu hutio muna oli. Ni tuo do, kule ya maikaraga nyobali, ni kanyoba kanini, na kena marima. Ogro la taru mana jiragati hidia kuli te matifatara kuma jagota hamai no tafuli ya moya ga menyu ba we olele o hatara hamai mai ma goko kono lia ni ogo di ni okuna you can see ti ti do dosi ya kuga no we da tuoni li ogo ole tokio na tre ire tokio na wotiri modo ogio ta go ikara dei ni wa moto ole ta osio matuku ni maya tori ni horo wa magana ti horo wa na na tuwa tuiria tokio na ogo mara ko mahaha no buri ihaha Nyo ni kikira tuma kome na buri. Togo buri kwa kone si yago. Kaya kwa kule isi. Kule isi. Ona yu mare woko. Na mea mta ntine eno. Hena mutu miwa inga. Yee mare woko. So, tuwa na mutu ule mara ikala. Tuwe kio na tuita ado. Odule mwene tuugika. Noko masenje ya mutu ule. Maikale mutu ule. Ota ado wa kawaida. Na yu kumahide tuwa kukile woko. Nebiki na tusiwe nona. Na doka. Hena ruda promisi le kaudu gitaga da ruga mete siena isi gisio ya na sio ya ni ndame riri odu imena gumwe la tiriri mweri uyo tadirete tokyuga ne tole kererie ni moga hakoro mwe na nyoba ya rumu itatu ndame riri uguo na nyoba muli ikaraga wega wiki isu itatu mweri uyo nyole radia tohole ijesu rohe Leo wiki tayi tayi na toza mai toa tira gati hida doki ya woko uli ati ona hana kamu kola tida dia ta dio guo leo uli mai toa jana hana guo uli ino duda wiki imwe duda wiki karuga noru idwe ta adumeta go guo akara James CTV adora matuiro ragira me woko Kenya na kime jaya furuli ni matuiro ragira kuma hida toa beriri wakanyo basi ago tayi dia do taisi Enu wa kikoti ya mirongwe tatu na etano, dhate fai, juu nisigana. Tusia kaa uwothe, ila igei ya mokire gubo na ugosi. Ona toi maha anoto uvodhi ikudu kuki, todosu nungu wa wero la gai yekete yatia. Kile kitu mwete mwadha ni etuwe ministeri noli, karibu sana man of God. Karibu sana. Mneyoguo, thank you. Karibu sana. Mneyoguo. Thank you. Kamade rugama. Ikarathi. Wetira ni uguo.
Beautiful. Lewe, toko wali. Ife wera turutaka. Tutaka bila very simple. Toko oka. Toka sejedi ya modo motolele. Otora kukia tuteka. Nito wa mehidini toko mafansi maitora matuilo ragira. Meja ya Florida me Kenya. Makia kuni gano le mona. Musius Yohana. Tutika kenyo bayaru muidato. Toro kwe na tohe. Kwa kenyo bayaru musigana. Inya. Nigena tukuro tunarumu ime ya maito. Rumu ime ya iritu. Nemo ya siana kuligana kia kia oregi kaliteri nyumbeli de mutio nea rumu inya mwenola kuina siku kiti ugosio de rumu inya toa kite toa soka toka makira riko hadu hamaru kage nyumba kulia mekagire dogo kuwari toka madode kira kaliko kehala ni makoni de kehala ya kaliko haya kioro kire ni kio kira aliki yao ni mwana ta kioro kire ya kioro ki ugira hiti danirie mwana hiti hanini uguo ni adira trona riu ura tugwika ni tukumakira kioro ha hahe na kioro undu ucio ngi gutirari na bafu uyu aretha bagira ruwi kama ndi uyu trona uri duk ni ugitha basiana cia kucie hau ugu ithambira ku no troka turaka kioro na turaka na ki bafu ru marikara gugu ndukira gitumire tuke thini wa gikaro giki ri tukire kwira ngai ni wega ni tondu wa gututithia kuruta wiro uriku wiro ucio Ruku kwa tukile kumahe nyumba ya rumuinya na tumahe kaliko na tumahe kioro na bafu. Degye ya oguwole, tukumahe ito isyo. Nyobeyo tutigyota kumahiga ati maikalero oguwo. Nyobeyo ena itada, tuikirite itada jero. Toka meidolia, toka meikira ikodoro jero. Miregeti miero. Tukasoka toka muwezira toka murehera gitigea kiriu. Five sita. Toka murehera kamena kamaika. Nau nyobeno. Agiuka togo atiere ya kane mwaki. Gutule kena wafatora kuthi kuthara kuu. Agiuka aikare muku. Kondo ni nyoba fully furnished. Nigeza ejega na neyule tegu na neyichero. Nitono wa maudu masyo magi. Na todo siena siyake ni iladoma. Nitu edetega soro kanini tu. Na nige kwe kiro orumu ekewo grofu. Nige na wana gebega. Motumi oyo, tutiko motigoro ugo. Doka goko, ne hile karisti. Na he karisti ya kia karisti sena siya ke school fees ya yode mena yo. School fees ya yode ni drari hile mudenya wa hila. Nito li kaniti ya nayo. Nito doa gai. Motumi oyo, Nyara jiraga no ede TV. No ni damra ni diko mugu na TV. Kere ya goika. Tugwetha itagi. Ria mai. Na haa nejo ni tugwetha gata. Nigetha ita gata si kiro hari ugo. Tumwetha na gata agi nogo ni ka giri mwe. Kari ta giri mwe. Aga ya kira ma? Mai. Itagi ne uria giri. Ria rita giri. Mino gori na idatule uko. Joni itagi ni uri uke. Tumwetha gira itagi ya kira. Leo motumi oyo otire kero kenge akete atia atigaretie leo kero kera leo agikoro atigetie leo ugo to ino to tarugama maito rugama maito ndo mone ura gai ekete ura jiretie otolite ohoete omothe ginye na wihi gai motumi ora intenso ni aiga tuputa na raza yesu thank you okata ma rugama kamade kamade ora iyo ya hana one gai kana ti gai Ndio na siana siake watoto kujeni wale niwaambie nitawajegea kujeni hapa. I made a promise before God. And I want to fulfill that promise so that they can know that we are damere ile. Nikii demu makie. Murutire wa bila wa ngai. Atugatiri. Mutugatiri kama una mutugatiri bito. Siana isi ora makire yago ne bitu. Umoja ndo ngamanya kana ile ne bitu umesma marugamite kurugama. Na maruga miteri mwajirie jiki atia Pokira nyoba Yaru musigana Muminya Yaru muinya Mwena nyoba kana mutiri nayo Minayo Adoya mutugatiri Siana isi uhu hana ona ireto irareto ne ditu uguo O the mokaga na be mwekira thi ne kiao Osio ne gai bitoka na gai timwihokeku Kogo siya naisi ogwe siha anogwa Mutika makide jamuli modu nimeku wakira
na rusio de uguhana me smart kana mati smart one we kana wega ta mudura ho biso guika de smart kere kana na kiyi kana gitia higa me na irato kana motire beautiful kana ide ji kwenda kumu ikali haha bere mono iki to hore ji suru hede to dwa wiro sio odosio ge twekete thini wa gikaro giki tigo ogwo tweka ithwe gutire maundu maingi mono twendaga na ndacokera ndaigu tuti na siasa twikaga ithwe turi andu a wendi mwega turutaga wira wa ngai nigetha tuike wa gukorwo kirutika na tuike wa gukorwo giteithika ungigera nyumba ugwo twiga kuria yothe ni free furnished na nijui ni mukuona na yothe ni rikite kuhinguro na ritangiria ona ndio na ndiroka hali ugwo nigetha mutumia ucio ndakana teseke ringi ni mai no horo ucio ni mwega mbere atwigite thiini wa service mutungatiri nigwenda gwita muhia oke haha ni wanjitire thiini wa giikaro giki na muhia aruta turutaga wira umwe nigwenda uke ugeithie andu aya na wageithie andu aya ukimere ni atia wikaga na ni atia wonire riria wokire guku nike icu muhurire ruhia gitwarithia mwarani gocwo mwarani gocwo ringi muri akenu tutagwo muhia wa maingi haya urugamitie gwitangi ni mwarega ni riria riria kamau riria ndiriega itangi ni rio riu riu mutumia ucio guthie ruhi no ekire atia na uhoro ucio ni mwega muno nitagwo muhia wa maingi amaritwa makwa turutaga wira na muiyo wa karanja tv yakwa itagwo muhia wa maingi tv but god ita reporter I mean ni ndi reporter uwe ndokire ngiona uhoro uria wahana guku ndi reporter andu makinjira kwambiriria kaundu imegutethia na riu ngikiona mundu uria ukoretwo akiruta wira ucio ti ngugi ikimutindikira na idake na muno kuo noguo maundu mahana na notu kuribota tuge niwaruta wira mwega ngai akurathima thank you so much asante sana thank you muhia ni murata wakwa tumuhurie ruhi ni tondu wa kuruta wira ucio mwega na nitukwenda kwira ngai ni wega ningwenda gwita muthuri murata wake nake na watumite uke guku uka munene wa curu uka utugeithie utwire ni atia gwathire nigetha mutungatiri ona tukihingura nyumba ni kumenya haria tumite na haria tukinyite tugeithie nigetha tuthie hau hangi na uturia kuhiririo ro haha uguo thank you murega murega kenu kwi mundu njui dai wacera kwi mundu njui waca kana wace eku nona no ugane ni wega ona korwo ni kuhura mukuhuraga mawaceke ndangiuga na ni anjui thank you muno na mbere ni gucokeria ngai ngatho ni undu wa mawiko maria mekikite nie hakwa njetagwo ng'ang'a wa Njeri kana anko ng'asi na akimwirire naona uguhana na ndeithe wa ihia igire uguo no ndutite wira thabarira ya gwibanga ni heagwo uhoro twina mama hau na uria tutekaga tugekaga atia riu ni ndonirio ni mundu ugwitwo ngui wa karanja na ngikira ihe tu nanditigite no guthie na mbere maundu no mega undu ucio ungi nie ndi muhotani wendo waku ngugi na mbere ni gucokeria ngai ngatho mahinda maria ndokire mucii uyu nie nigetha menyane na mucii uyu nyandikitwo ni kaunti na ndwarithagia bodaboda na makiria ma mothe ona tondu ugire siasa matie andu a siasa uku mutie nda andu a siasa nie wa mbere ndi mwana siasa na ndarugamite gwitu ta MCA ona ngitwarithagia bodaboda no makionaga ndire ngari riu ndagia ngari makinja riu we wagia ngari ugoka riu kai makikihurithia chinie uhoro wakwa ugithira uguo wagi siasa i no ndiri o MCA no umwe koyo ngi no tugwika atia no tukung'ang'ana nie nindandikirwo ni kaunti wira wa gutwaraga ucuru ithi mutikinyagirwo ni ucuru wa ciana riu naniĩ ndi umwe wa gutwara ucuru ndutite o kundu gwitagwo Gatunyu na gwitu ni Gatanga haria Delview kuu ni Gatanga guku ni Kandara ni twacemanirie na ciana ici thukuru kuria ndwaraga na riria twacemanirie na ciana ici kuria ndwaraga nie nindarigirwo ni kaundu keho tondu naniĩ nderetwo oro uguo maitu akuire ndi na miaka 12 na ngitigwo na twana twitu tunini na hindi iria akuire ona andu aitu riu aria matigirwo ari nie nimandegire na ngianjiriria kwiikaria ndi na miaka 13 na hau uguo na 3 uguo ngiambiria kwiikaria na nderetwo ni atumia ta inyui ndoka gwaku ndaria ngima tugithaka na ciana nie ndeherera uhoro ucio we wahe ngima ona ndomenyaga ngithie ngathie ngekomerwo na gwithamba ndigwithamba gwithambira ku no riu
kahinda kare doni resi ana isyo ni dore te jere te gai ige kona kamweke gago te idia reka aga te idia doona tuona tu doni reka made kamade da kona di kuga situation yore kare na ya uhoro wa ke wagua na uniformu ndage te woi ye ya wako wai oge kona modu ena thena woi mo te idie todo gumothe uyu ni danyi te resi ana isyo kona ni danyi te u na kona ndathi ya kwa mutumia Esire tie doka rugano rwa gwake atikande na stories ya gwake ni wona hiri ona damenya ngithie ngithie ngekomera ona kiroko ni gudari ya raisaga dira bete maguru aiwa moyo gosi amen nawe dukana teithie ni gukowe nacio ni editeithie dieteithie twana tu ni gukode nacio asa ni dwari thagia boda boda na ni hoga 50 na tigari ni turongeri turari hoga 70 dare ho 140 dirai gaga siri gidate gahe twana tutu wakwana kuonega na mutumia daga akioreka na ahure tugeka maundu maria mangi niguo ile maundu wa ngai mationanagia inyu ni mukenete na hinde ngigiria gite KMC ni mukahora tuthie tuthie ndiguo na nie ndauga ni njikite ndauga tiriri ndari gatarasa na nie he undu mauma kagia Mr. Ngugi nie ni nduikite darasa ya andu aingi tamenya nginya umuthi utaru mundu itagwo ndikumugweta ritwa arutaga wira Thika Greens eta manager nini damu heaga irio agituguta na riu muthi ni manager no ndareso kana tuguta kunjira ni thengiu no ngai ni ekaga wega hari mundu ungi nake ndanyitire urugwo kogwo thaa ici ari haungiri magana meri na nie ndereterera mirongo igana igiri ciringi iya meitwa na ciarero ciake tondu ngai ni mwiho tukamake ni ura ni ndiakite ona nie ndiri Dio na hawa kati dragia kugo dukamake ona tugiakira andu aria ngi twakagira tutari no muthenyo mwe ngai ndungikira ndwega na wekete ya mundu agethaga kirekaga atia kugo dukamake munene ihinda ria kinya ngai no ari gutua kiria utuaga na iko ngai ni arekie wone ciana ici sikiuma nyoba nene sikithie riko sikoima cioka nyoba nene ni kurenge we ihinda riki na ndaiga mundu wothe ukire guku ukuinuka na maguta mate ona we gwaku maundu maku mothe ni mekugacira tondu ngai atoraga ki mudanya wa ngai ari gwikira kimwe tu maundu mothe matuke magucenjia mutuga tiri kimanyo ko tugeegie tukire nake guku na tondu tioine na ngash tugiuka tugithambia ndutu guku na mutungatiri na we tugeithie nigetha tuthie na njira njega na tukitwite wira nake mwingi muno na guku muthithi ni twakite twakite nyumba cigana kuu to sofa to akite idada to nagoku muthithi ira ngai ni wega baya boko na igoro ira ngai ni wega to ne ngai wikite atia ti na mbere karibu sana thengi muno bwana karaja bwana ni ngai arogocho amen na ni jitago mutuga teri kimani na Jesu na ni twindugo na ni goigwa kunyi hande mbere yanyu ni tondo wa ciko ici ngai atumite ikinyanire bwana ni arogocho Dio kana ku ikarita na ku shiragia made komethe no white kuria atumo kenda riko gati na hide mwe ni kwari bururi wa jopa kwari mutumi weta gondo tabitha arigita ona ne tabitha rigata ro gwitwa ni dolo kasiga ta ro tabitha ya siebi no mwe gati mutumi ocio ni ikene ni undu wa ciko iria njega ekaga na ku ona riri akuire ri andu ni magire kieha dahoya watu ro wekaga wega riri ukehera andu ni makira ngai ucio ndarageire gweka atia ndo kwa ndo guthie utarikitie kuinge gitumi kia ngai kugo ogwo bwana karaja oiga nduto tabira oyo muinge ni ndutaga wira na thirikari ya Muranga county goroko kuria thibitari ya Kigumo na ni ndoga mirire wira wa community na kugo ndira bwana karaja tomyani na karaja tene na karaja ge munya dagi te mutumia no na edie dare nake no da dare na kiundu tugia tu manyingire Facebook ndakora kabico postete nyumba yaku irio na ya ngari njega ini njega gukiriria wari nayo iria ruire iria ngimarire roga yani ugiago ni maundu mari angi makumbage katia na matira kugia no muturire wa roiba arakira ari angi no we na no no mwana ni gaga gutumira mundu uri ogatumo ikare wega na nginya ruciaro rwaku na kwoguo karaje ni ututagira munene na ni tondu wa kugia na ngoro ya ngai na ngoro ya andu e ngoro nene muno na ndarutaga wira ucio guo gati ni getha ethe giti na ni tuthiite nake kundu kuingi na maundu maingi tugeka no ngai ni atuhotithitie kwoguo ngwenda kuga ati kwenda kwaria muno hindi ria karaja njire kimani he andu kwenda tucere ndoimite wira na akinjira na ndugatige ndawa ya ndutu ona ugithie ngari-ini yakwa bagi yakwa ya wira ina ndawa ya ndutu
ena mago kama na ndaga gitu itaga hydrocortisone ointment tondu ni tukaga tuthona kanyamu itaga concussion na gitu mikira ko meko zeni wa Murang'a county ni kuri na thina wa ndutu nyingi muno na hindi ira tukire Karanja ugo tokorire ciana imwe ni cio irari yo ire ingi itirari ni goma goma no aguthenia guthithinga nginya we moko iguru tondu ici ciothe tukiga goma ici no nginya irame na igitha ama maratha mame kundu kwe kwero koguo turacokeregetho ni tondu wiro uri utikite ari othe makoto mari support na makaruta shiriki sio mahinda mao mahoya mao kuri othe mari ngai aro marathima na koguo ni behalf ya the team arama uti tawiro igwitukira Karanja na maga mu support maga to mabese sio na bete kumenya ka ndi igu no ni mehokete Karanja na koguo ni kwa te wiro uyu ngai ni kwigocithia mothe ni rogoco na koguo kuna kuga na njira nguya tiriri ati ciana ici nĩiguthiĩ kũraya ĩndĩ mwe ngai akĩenda kwambararia mũndũ wetagwo Gideon akĩmwĩra Gideon wĩ njamba nene Gideon akiuga ambire kũũria ngai excuse me sir nĩ Gideon ũngĩ ũkwaragĩria kana nĩ niĩ ndĩ kũrĩ ũndũ ũngĩrwo atĩ nĩũgatuĩka mũnene mũtungatĩri werora na ũrĩa na kũrĩa waciarĩirwo waringithania ũkona ta kũringithania thĩna nake Gideon akĩĩrwo ndĩrauga wee akiuga nĩwahĩtia ũngĩathikwo nĩ mba nĩkuo gũciana njũgĩ na ciumbaga wega na irĩaga we no ngai akĩmwĩra we wĩ njamba njamba nene no akĩmwĩra atĩrĩrĩ he magongona na tũkai twaguka wanyu ũkũbatara wĩke atĩa nĩ kũrĩ ngoma igĩte andũ mũno na ngoma ya thĩna ndakwĩra gũtirĩ mũndũ wendete thĩna gũtirĩ ona gwakũra hoya ngai ũtonge nako ndũngĩhoya na ciara cia kũiga thĩ no ngai witũ tondũ nĩ aiguaga mahoya-rĩ njĩra ĩno aragereire ndĩkuga mũtũrĩre wa bamĩrĩ nĩ wace ni wacenjia mwathani erogocwo ni kuri andu mana turamonanagiria na twara maine guthinga wao no ngai umuthi ni acenjetie rwimbo angae mutumia uyu wa kamande rwimbo korwo ni kurio andu aria ngai okiire mwaka uyu ndithembe gikinya ni agathii gucokia ngago mwathani thengio tondu mwaka wa 2023 warĩ wakwa wa kuririkanwo nawe waku wa 2024 ndukanathire ngai atakuririkanĩte ngai ũcio ũrakĩire mũtumia ũyũ nowe ngai ũrĩa ũgũgwĩke arĩngĩ magaga gwĩkĩrwo tondũ matiĩtĩkagia mwathani ndahoya ũguo ũrekĩire mũtumia wa kamande na niĩ o ũrĩa ũgoka we bata nĩũ nĩũke mwathani erogocwo so ngai amwĩre na mũrathime ũrĩa kũrĩa kwĩna atĩrĩrĩ atĩ ona twoima gũkũ kwĩna kũndũ kana Karanja na no anjĩtaga na gwĩra kuga atĩrĩrĩ wega wothe waneka ona ũngĩkaga ibuku-inĩ rĩa muoyo ũtikahe andũ mabuku mangĩ mage no kwa qualification ũgĩkaga ya andũ arĩa honoku hĩngĩa maũndũ mega ĩkona mũtungatĩri njona kiga na ngĩona mabuku mangĩ makĩru he mũndũ ngai agũtũma age toro nĩgetha mũtũrĩre waku ũcenjie koguo ũkiuma ha wĩra mwathani ũtũme mũndũ age toro ona ĩkorwo nĩ mũmbunge wa gũkũ wĩra mũciage ngai atũme age toro aro atũgũgio atũgũgio oke o gwaku auge kwacana gwakĩra kahiga ka kothi githĩ ndwacenjerio mũtũrĩre ĩĩ ndũkenda gwakĩrwo ya ngoroba no ũcenjerio mũtũrĩre tondũ kũrĩ ngai wa ihinda rĩngĩ ngai amũrathime na amwende ona nĩ gũka gũcupport na gũcelebrate angĩkorwo ndũkenagĩrĩra andũ arĩa angĩ rĩrĩa marathimwo ona we rĩrĩa ũgarathimwo matigagũkenerera wĩrute kuga atĩ mwathani wega nĩ ũraririkanire wa kamande ngai ona ti ũiru ũrauga naguo na ti kĩnyũrũri no aga nĩwagagũtũmanĩra wa kamande mũciĩ wĩ naguo ona ũrĩ mũthĩ ũrariũka mũthĩ hana ya adaiti tondũ nĩ kũrĩ ngai ũcenjagia mao koguo thengio nĩ tondũ wa gũka na gũka gũcerebrate kĩrathimo gĩkĩ ndahoya nake ngai agatũmana rĩrĩa ũgabatara ndagũka gũkena mwena nawe ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na nĩ ngatho tũkĩhingũra nyũmba nĩgetha maikarage wega ona nginya rĩera nĩ rĩgũcenjia na kũgĩe na ũtheũku kũrĩ hĩndĩ twathiĩte Karanja kanyũmba gangĩ ona twarĩ na mũthuri ũcio kũrĩa wana atĩa kwagĩrire mũno ĩĩ andũ me toro nĩ ũrona ũrĩa maregariũra na wĩnja no mũndũ ũcio wĩ tũragia twaragĩra kanja na nĩ bandũ manona thĩna na mũthuri mũtumia ta maya makomaga atĩ marĩ o sawa na wĩnganĩte no wĩnja mũtungatĩri nginya ona nĩ makĩmenyaga mũndũ ũyũ ahĩtũke nja ũcio nĩ wakamwa ona mathiĩ matara kuma ũcio nĩ wakamwa wahĩtũ no nĩ kũrĩ ngai wenagĩria andũ thoni akamahumbarire ona we ngai akũhumbĩre ũguo Karanja aratha ũkiuma gũkũ ngai arokũhe rwĩmbo mũthenya waku no ũgũkĩa ngai amũcenjerie rwĩmbo ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tũĩ wapi makofi ya mtungazi nĩ tũthiĩte wega tũthigĩte wega ithuĩ kũringana na ũguo tũrutaga wĩra na njĩra nyingĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia nĩgetha tũthiĩ kũrĩa tũikare haha
ugo doiga twitaga eyo tv togo wakara james tv idwe tutitumagira mbesa sia mudu mutugatiri idwe tutumagira mbesa sito idwe tukaheo ta tv hado hatu hodres tutaithie tugoka gwika wega Yoke na domesi ege ehe murokire mureka rugano muratu miro besa nyingi mureka atia idwe gutire duru ya mudu tutumagira idwe tuheagwo sito ni tondu wa charity wa kiria turutaga na ithwe taru ni toima haha ni tuguthina guku makuyu hena kundu kungi tuguthie gaturi na hena kundu kungi tuguthie kigumo na andu acio tutimoi tuti twatungana nao no kwiru turi tumena thina uguo resources icio tugacihuthire tondu wa gwika wega kuguo tukire kwira ngai ni wega na mutungatiri njugire utanoka atiriri ithwe tukire kumwonithia ati ngai nerutaga wira nekuo na andu no mahote gwika wega ona gikorwo gutire giti urenda no uhote gwika kana ati andu aitu mundu ucio muriganitie nake no muikie mbere no muikie mbere tuiga atiri kwa muhiano ri andu aitu akorwo ni utunyitane tungihota kunyitana muthuri ta uyu kwira andu mangiuga ihi aregete gwaka niki na nyumba irabatara ndoro umenye Nyobera kwa Amerika ni Amerikirie no ngirabatarie tufesa kwa kumirugamia hidiki na muthuri uyu athukuma ciringi 200 ena ciana iraria Julia Tereri ifatire mwe kugurari ona ro kugurite chipri lima 700 agiragwa ifatire mwe ri ekwe hinda riigana atia ona ithwe ndo aitura ni wega tukanyitana mungira mundu nyumba yake ni kugweragwa mungithie kuo mutide kuo mwejara itinge mwikire bito mwikire ndoro mwikire mafati mundu ucio ni ekuingira Heo domo otomaga adime mudo sukane na dena ni atiri mutungatiri. Heda twaji gucera mudo nigetha tumwakireri. Twamba kuingira na ngari uguo. Ungiingira na ngari andu aitura mage kumira umenye mudo ucio nigitoka. No ungiingira na ngari andu mabia gucuthia uguo umenyaga mudo ucio na thina. Tondu kugutire kuingira ki? Ngari. Iyo niyo ona niyo tuma aniyo andu mabagia gucuthia uguo ikai kwangania no kuingire ngari no kuingire ngari. Diga atiriri. Niki tutathie wega wa mwathani okuria turi ohaguri nigetha ngai amenyeke kuo ni araruta wira na ni aracenjia miture andu ingi muno andu aria hono kumutungati ndu tungiragia ngai amenyeke kuo tondu riri mutumia toyo handu wa kumuka kumuteithia ni kumuthekere ithu tugaga ndareho na andu make mena ngai uyu witu na nigwe mwe that's how God is tukire ngai ekure ni aruta wira tariu atu muthuri no uyu ndari anyona tariu anjaraga atiri mutungatiri ati ndari anyonire onire hana mukora akigokio moka mukora ge gukite guku nigathii no riri ngai ri ni mwihokeku na ngai ni acenjagiria mundu muturire tutambie wega wa mwathani ona we hau uri cenji ena mundu ungithii umuhe gia kuria ena mundu ungithii hau uguo umuone na ikana kwina mundu tariu kwa muhiano ri andu itura hangikorwo hena muthuri uhuraga mutumia Andu aitura manyitane mathii kuma mukanie na ngikahura mutumia hindi ingi ni uhoro wama kana ti uhoro wama na arume mamwire tungikaigua mbugu ku ona ena weka atia no ithu ni kwiroranira twiroranagira ndiga atiriri ithuothe tui we ukorwo wi mundu umwe wa andu aria mendaga gwika oguo tu taru aya matitui na ithuĩ rĩu mission itu tondu ni kurikira rika ithuĩ twathie handu tondu tutiramui rĩu wĩra witu ni wakinya muthia ngai aratutumite thiini wa giikaro giki o tumucenjerie standard one uguo twarikia kumucenjeria umuthi uyu wacomwo kwoguo na barabara ona wageria kuhurira thimu Mr. Kamande gukorwo ngiteithia mundu ungi ndenda gukwira atiri Mr. Kamande ngai ri ni akuririkana no gutiri mundu ungihota gucenjeria mundu muturire tiga ngai we mwene ona korwo turagwa kiire ya mahiga ona korwo turakureheire ngari no angigathira maguru angikorwo ngai ndagutaithitie no ingigathira tukwenda gukumenyithia atiriri jesu ucio uratutumire tuke tugutaithie ri mugie ndogo nake ngai no woninagira mundu thina gutiri mbeca cingihota gucenjeria mundu thina ona uriku ona ungiheo cigana ona no ugacoka thina kuguo ngai tu noyo ungihota kumucenjeria miturire na ithuĩ tukwenda kumwira atiriri mungikuriu no wamuheire nyumba iria mutikana tugwete handu tondu ithuĩ gutirĩ mbeca citũ ciratũhũthĩra andũ arĩa matwĩroragĩra menja ya bũrũri angĩ tũtiĩ twagomana nao angĩ tarĩ na mũtumia ũrahĩire itangĩrĩ ĩrĩa ndimũĩ aranjikĩria arahĩire itangĩrĩ ĩrĩa tondũ atĩ nĩ arahoya ngai gwake enje mbwahũrũ yume maĩ araiga nĩ oka kũhanda gũkũ nĩgetha gwake gũkoima mbwahũrũ ndamũĩ na ndarĩki andũ angĩ mũno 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 matũheaga mbeca ona ithuĩ nĩo ndindatũngana nao ndingĩkwĩra nĩ ũyũ na ndingĩkwĩra nĩ ũyũ na ndingĩkwĩra nĩ ũyũ rĩu koguo niĩ ndingĩgatha na ũndũ ona ũrĩkũ tondũ na andũ acio maheaga indo ndimoĩ
Rĩu mũngĩkorio muge no amũrute thĩna-inĩ mũkoiga Ngai tondũ arĩ hamwe na inyuĩ. Na Ngai ũcio tondũ nĩokĩte thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ okĩte gũcenjeria mũndũ wothe wĩ gĩikaro gĩkĩ mũtũrĩre na atige nĩ amũikia mbere mĩtũrĩre yanyu ĩtuĩke ya gũkorwo ĩgĩcenjia. Rĩu koguo ndĩtwe thĩinĩ wake atmosphere gĩkĩ ona niĩ ndaiga atĩrĩ ona niĩ ndahoya Ngai mũno mũtungatĩri ona ũkĩhoya. Niĩ ona niĩ nĩngwenda kũgĩa na gwakwa ona niĩ ndiakĩte ndirĩ na ndiakĩte na tũkĩre project ĩyo ndĩra Ngai atĩrĩ tondũ Ngai nĩ ũririkanaga na nĩ ũteithanagia ona niĩ no nyende gwaka gwakwa na niĩ nyũkage gwakwa ta kamaa. Rĩu kamaa ndĩ mbere yakwa tondũ ĩna gwake kwega rĩu gwĩ sawa na kĩ ũguo niĩ no gũkombora ndĩrakombora. No rĩrĩ he ũndũ ũmwe hoyaga Ngai, ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ wa bata mũno gũkĩra indo iria ingĩ ciothe. Gĩa Ngai ndikĩenda kũrũa andũrie wega-inĩ wake. Koguo nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno Mr. Kamande nĩ gũkuĩra ndĩrakugĩra ũhoro ngwĩre atĩrĩrĩ, take up responsibility. Ciana ici be a father na maitũ atuĩke mwĩka mũnyitane mũrĩ inyuĩ. Tarĩ gũkũ mũtungatĩri mũgũnda ũyũ hena maĩ merũĩ mũngĩnyitana mwande nyeni mwĩtagĩrĩria ũrũhwa-inĩ ũrũhwa-inĩ mũtiagaga rĩngĩ kwendia matharũ ma 300 na no maiganu. Rĩu nĩ twamweheria mũrigo ũrĩa mũrarĩ naguo mũnene atĩ gwĩciria kũgũra ibati kũ. Rĩu no ũhote gũthomithia ciana no cihote gũthiĩ kũrĩa kũngĩ guothe tondũ Ngai hamwe na inyuĩ. Mwaiga Ngai mbere, mwaiga Ngai mbere mũtigaconoka. Hena ũndũ mũtungatĩri kĩmeriga atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndaikaraga nyũmba oro ta ĩrĩa ndaikaraga oro ta ĩrĩa na niĩ no njuge nginya hau ũguo ndũgamĩte. Tiga nĩ Ngai niĩ ndingĩkinyĩte hau nginyĩte, tiga nĩ tha cia Ngai gũtirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka ũguo. Na Ngai ũcio nĩwe ũndeithĩtie. Na ũndũ ũmwe ndarekagĩra Ngai ngamwĩra Ngai, Ngai ũngĩkandathima nĩ ngathiĩ ngĩraga andũ atĩ wee nĩwe wĩkĩte ũguo. Niĩ ndaikara kanyũmba ta karĩa na nĩkĩo rĩu nawe rĩu tuoka gũgũcenjeria mũtũrĩre nĩgetha maũndũ macio mothe matuĩke ma gũcenjia. Mwende Ngai ũyũ, wende Ngai ũguo, ũmwende, ũmwende, ũmwende. And a very good example nĩgetha njikare tondũ ndikwenda kwenda kwenda kwĩ mũtungatĩri rĩu. Ũndũ ũmwe nyonete Ngai agĩka mũtũrĩre-inĩ wakwa, niĩ ndirĩ ndaturia maru gũthaitha Ngai ahe kĩndũ akaga kũhe. Ahete kĩndũ gĩothe ona kũrĩa guothe ndutaga wĩra niĩ ndaikara thĩ ũguo ngoria wĩra atĩ nĩ ndĩrenda wĩra mangoraga oro harĩa ndi. Niĩ ndiapurayaga wĩra na ndiĩkaga interview nĩ gwĩtwo njĩtagwo kũrute wĩra tondũ Ngai ũcio nĩ mwĩhokeku ũngĩmuonia wĩ serious nake. Kamande na mũtumia wake na inyuĩ ciana nĩ ngwenda kũmwĩra ona inyuĩ no mũgatuĩka kĩndũ tondũ nĩ kũrĩ Ngai. Mwende Ngai ũyũ kana atĩ andũ aitũ mwende Ngai ũyũ. Maandĩko maigaga atĩrĩ na nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia atĩ Ngai nĩwe ndathoma thĩinĩ wa Samueli atĩ Ngai nĩwe woyaga mũthĩni na igũrũ akamũruta rũ. Koguo ti mũndũ wĩyambararagia, ndũkanahenio nĩ mũndũ. Gũtirĩ mũndũ woyaga mũndũ na igũrũ, nĩ Ngai. Atĩ maandĩko maigaga atĩrĩ atĩ oyaga mũthĩni na igũrũ akamwambararia, mwagi amũrutaga kĩara-inĩ akamũtua thiriti ya nene. Tondũ ũguo nĩguo Ngai arutaga atĩ Ngai nĩwe woyaga mũthĩni. Mr. Kamande na maitũ wa Ngeci na ciana ici mwĩhoka Ngai mũmũige mbere no ekũmũruta na nĩ amũrutĩte. Na ũngĩona ũguo aratwo tũtũmire gĩkĩ ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũmwĩra ndarĩkĩtie na inyuĩ na nĩ amũririkanĩte. Na nĩ njĩra ĩmwe ya kwĩra itũũra rĩrĩ angĩkorwo Ngai ekwa wa Kamande ithe ndatigĩtie rũgiro mwakinye gwakwa. Koguo twĩhoke Ngai nĩgetha tũcenjerie mĩtũrĩre na Ngai ũcio nĩwe tũkire kũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha mũmũmenye na mũmwende. Rĩu twĩna mbere ya njĩtĩta mũtungatĩri twĩna andũ tũrutaga wĩra nao thĩinĩ wa TV-inĩ ĩyo andũ a bata mũno ndĩte gĩtĩ arĩa matũhotithagia kũruta mawĩra marĩa tũrutaga metagwo Terina Africa. Terina Africa mendagia broti, mendagia broti na media broti nĩ ithuĩ ta channel ĩno mũtungatĩri ndũmwe twaigire. Ithuĩ nĩ tũkwĩhokeka kũrĩ Ngai na kũrĩ andũ na kũrĩa matũtungatagĩra. Na hĩndĩ ĩrĩa mangorire ya Terina Africa mũtungatĩri ndamerire mbere ya tũingĩranĩire na inyuĩ ngirimiti yanyu kana tũrutĩte wĩra nĩngwenda kuona wĩra ũrĩa mũrutaga wĩra nĩ mũderivaga nĩgetha andũ aya matwĩroragia na andũ aya mehokete Ngai ũtũtungatagĩra matikanaina mengoro mũthenya ũmwe meyũrie ndarĩirwo nĩ ciao ngĩrũrĩrĩra ngũĩ wa Karanja. Nĩngwenda gũcokeria ngatho CEO na director nĩ tondũ o ũguo tweranĩire noguo tũkoretwo tũgĩka noguo makoretwo makĩhinga. Nĩyo kambuni ĩrĩa ndĩkĩtie kuona bũrũri witũ wa Kenya makwenderia mũgũnda mweri ũyũ ũngĩona ũngĩenda taitũ nĩ megũkũnengera. Noguo nĩguo tũthiĩte na nĩguo tuĩke Ngai witũ amũrathime Terina Africa. Na tondũ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra mwĩtĩkĩre tũthiĩ na mbere na kwĩhokeka kũrĩ Ngai na kũrĩ andũ aya Ngai atũhete matumaga thutha na mũico-inĩ nĩ tũgũtũra tũrĩ andũ nĩ tũgakinya kũrĩa Ngai endaga tũgakinye. Koguo CEO nĩ ngwenda gwĩta thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũrarĩ nake mũthenya ũngĩ. Mũtungatĩri nĩ ndakwenda tũrarehete indo ciothe nyũmba ĩno nĩ ĩihũrĩte indo nĩ gũthiĩ kũrathima kũu ũguo. Twarĩ na CEO wa Terina Africa na tũrathiũrũrũka gũkũ ũguo nĩgetha nawe ũke ũgweterwo kaũndũ kanini tũgeithie na hihi nĩ njũĩ ta CEO ndũngĩũka na thuti ũtuĩke atĩ ndũgoka na thuti na gũtirĩ kĩndũ woka nakĩo mũhũrĩire ũrĩa gĩũka gũtwarithia.
mwendo na makoro. Karibu sana. Thank you. Wego mugaithia muno. Thank you. Kwa wana wana dini ya kremi. Kwa wana haiga niya ni masia ya suwa. Wana yuguwa. Wana TV ya kituwe. TV ino ni kufatara nikita yiko connection. Kaha, haka haa. Mrs. Kamandi yuka haa. Wana emu dhe. Wana yara kire na adimu doke bebi ya kumiro le. Nikule lorari na. Nikuke na keni yoyo. He, o ni kamandi yo urugari ti oma. Kama haho, Mrs. Kamande kuiriria haha. Nigetha. Lewili, CEO, duke muhe, muti muhe dimu nigetha. Aligile kweda gadi moro kanide, kweda kanene. Mwane kako tonga tonga. Nigetha. Mwane yoguo. Mwane. Mwane. Keni liyo yoi. Ali kan dia mau anak dia nak kamade. Ane yoga, bikin dia higa. Nanti kayak gue ada good news ni. Orang nyoba ya. Kasor sore itu aku ikhlas aku kulit cajak kita di mojo. Baru itu orang aku aniba. Kamade we umi fio nega we kitiyo. It is God who has done this. Ugo suwo deso kere lekai. Unegere di moya ke. Ane yoga kamu kere. Ane yoga. Oko mwirate ya. Ya washo. Iso kumiyo. Kwa kwa chanye na mwini bako anokia. Teke juge ena yodo kule nye. Ito tu mwaha mahala. Ya ikite kwe kwe na kama kinyeliria. Leu yema adime na mika wanumega. Amen. Amen. Kama adena kwe kareda kuga. Adini juga nono juga joba chula amurali. Amen. Kimutana ikara daily mwina TV ya new the hey TV area. Nitowe the connection gash mugo tutaidiri nigeza tuke connection ya nyamwino. Abotiga tutikane na adimu. Tobe tumwikirie kidu si uruke he girie mwene gugucokeria. One uguo. No ina girie mwe Simon gade nasio ke duta na ha ke da kuoni olioa. Nigetha mutumia ya hote kugula raini. Kugule raini. Na wekile krediti. Chaltiaga. Iwe sawa. Aiga gati liri. Kai mutakiju dira gati TV. Nigetha hidatura lugu gati kakuboeka. Lugu muna yekile TV yake. Ano yoguo. Inyite. Inyite iwega nigetha mguru wabiso ono yoguo. Na connection sisiyo nito kutika ni ya connect to all what is going to take. Liwi mwleo na kumkumbagi ya hau. Na kuifanga huwa ini. Na utiega. One yogo na mwede tumuvito wa wedo mkona gotuku. Kana hiki ona dini mkona mwitoro. Ola mwe kuifanga ni ya? Haya haa tuena hido ige. Kari igula ishi. Bele ya siwa tuwa li hirie. Netona magoli ya mele igeti. No netona igwe eronino ni iroka. Na eronino igi ukagali. Eronino yuko kagari. Eronino yuko kana mekwa na kidufi. Ee kidufi ma kihubira. Leo kidufi ni kiha ho. Kidufi ni wewe niki. Nage tayi. Oka oka oye kidufi. Oye kidufi. Oka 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 oka. Ngo kena rake na mutumi yone mokeni muno. Basi sio ne kura na sio tazi yite. Oh, betul aku orang balai ahai hoi. Ayah, lu, oh, gua dah mulanya teriri. Jom benda tu kita tita dah jero. Lu kiri dufi nongi aku gerera. Oya kiri dufi aku, oya kiri dufi aku. Mana yang gerem masih itu muhe? Mana yang gua? Thank you. Ayah, isimoli nama siu estoro kule nyoba. Mana yang gua? Lalu kita ada sini kita mutuga teri okelu siap biar kuaros dia, dan kita mutuga teri kira ku nak kuradi me kuradi mah. Tapi kita cuma hal rumah kita kanadi, kita ada di tempat sini. Terima kasih. Thank you, mono.